Wambui ararira akaumwo ni ngoro acurania ruo ruria agereire kumenwo gwikoirwo umaramari ona gutigwo ni andu aria ahakuhe muno nake. Araririkana miaka 2 mihituku riria we na muthuriwe mathire guthimwo murimu wa mukingo thibitari-ini nene ya Thika. Ucamba uria ari naguo waumanite na gukorwo we ndaumite nja ya kihiko. Nie ngimwira nie mwenyewe ni ndamwiria to ni nitamwitikagia. Riboti ya ndagitari ona kuhanoro uguo yacungiriirie itwanda undu uria Wambui atakariganirwo. Nie ni ndoi ndari mwaminifu na ngira ndagitari co ngimwira ndagitari ndonamenya uria weka. Akinjira ti nie ndirauga ni ithimi irauga. Na ona macio matiari maiganu kuona muthenya ucio norio erigirie muthuriwe maitho na uguo niguo kihiko giake kiamumukire. Muthuri ucio kuma riria umire andari acoka ringi. Thutha wa kugeria kwiruta muoyo acokire akigia no shamba wa kugeria ithimi ici ringi rita ria mbere, ria keri, ria gatatu, ria kana na ria gatano, ithimi ici ikionania ndari na murimu wa mukingo. Nindakitikirie kunyua ndawa icio to riu nindakirwo ni nguthitangwo ndarega kunyua ndawa. Na kuona riri tirita ria mbere undu toyo kuhanika guku bururi-ini, wakiri Charles Thiongo agatutariria kiwatho Wambui afatie gutwara mateta make ruhonge-ini ruriku. Hena kiama kiria githondeketwo gitagwo Kenya Medical Practitioners and Dentist Board. Ino ni kiama kiria kirugamira madagitari mothe bururi-ini wothe. Na tokuga hihi ungithi ukorwo wina uhoro wa kuga ati ndonaiganira kana ni wathi warigitwo na njira ira itagiriire kana wahe urigiti uri wagiriire waguo no guthie kiama-ini giki ugeka kindu gitagwo complain ugathie ukatwara mateta maku. Ona kuhanoro uguo mundu angiaga kuiganira na itua ria bodi ino no atware mateta make kuri honge ingi. Wina kihoto ya gucoka igoti-ini ukauga ati itua riu ria twirwo ndonaiganira nario no kuria igoti rike kiria gitagwo judicial review. Judicial review na hihi na njira iko tungitua gutariria ni kuga ati ukira igoti rirore itua riu ria twirwo tondu hihi either mutaratara wa huthikire ndwari mwega kana itua riria ria twirwo urona kariria riari hihi ritari riega kana riagemeire mwena umwe so horo cio iho kuga ati itua ria tuo ni board ucio tuo mwisho wina option ya judicial review. Wagi wa ruhonge rwirugamitie kumurika mirutire ya wira ya marigitari gukagwetwo ta umwe wa maundu maria magithinikania macira ta maya. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.